Thukuru wa muthingi wa Chemolingoto ruri gicigo-ini kia Ginyang kaunti-ini ya Baringo niguo utwikite mucii mweru wa guthaitira iritu kuma ruriri-ini rwa Pokot aria matigire mathomo mao thutha wa kugimario na kuhikithio kia hinya. Kuringana na mwarimu munene thukuru-ini uyu Florence Lomariwo aigite ona thengia wa thukuru uyu na uria gukinyaniria na riuri na iritu makiria ma 700 gukorwo wambiriirie mwaka-ini wa 1975 ni athungu aria marehire uhoro wa Ngai guku bururi-ini ukoretwo na ukundiru wa mariri kuona gukoretwo na ugiginyanu munene. We have been struggling. The basic need is really a challenge. Remember, just a girl coming without even clothing, they stay here, and we say that learning is a priority. We do the little we can. We had so many challenges. Riu murutani unaikitie ihoya kuri andu wendi mwega guteithiriria haria mangihota niguo guteithiriria ritwa guthii na mbere na mathomo mao niguo kiroto kiao gikinyanire. Gukiri uguo, supermarket ya Jilani icunyitaniri-ini na kirabu kia Rotary mwena wa Naikuru ni maheanite ciringi 750 guteithiriria kuongererwo kwa mariri thukuru-ini uyu. We are very happy. It's like Madam said that they were suffering. There's a dormitory without beds, without mattresses, and now you have added pillows, desks. So grateful. Akiariria arutwo thukuru-ini ucio, MCA wa gicigo kia Baringo Daniel Tuit ni amahinyiriirie gwikira kio mathomo-ini mao kuona mwihoko wa uria urakuite ni wacokio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa reko ni Wangui wa Wanjiku.